Andu aingi marahukaga nguku ya mbere guthie kumatha na gucoka mucii nduma yatumana, no ona thengia ya kwirutaniria na gwitungumania kuingi o muthenya, aingi matinogokaga ona thutha wa mathaa maiganu na matoro. Kuringana na Ataaramu, toro to kuingira gitanda kuona kuri mathaa maria mendekithitio mundu gukorwo agikoma, ta uria Grace Kariuki aratariria. Wewe mundu mugima wagirwo ni gukoma mathaa matandatu nginya manana. Hari ciana cikwenda mathaa manana nginya ikumi. Ungihota kumahe mathaa ikumi ni kwagiriire makiria. Ona thengia ya gukorwo ugikomera gitanda kana gikondoro kiega, hari maundu ngurani mangituma mundu age gukoma uria kwagiriire ona kana mathaa ma kuigana. Riri mundu ni atige kurora TV 30 minutes utanakoma, mundu ndakanywe cai kana kahua utanakoma, mundu ni atige kuiga TV thiini wa bedroom tondu riu wathii thiini wa bedroom wikire yare handro ni uri gikoma. Kaingi kwaga toro kumanaga na meciria maingi, minoga ona kana ringi mirire itari miega mbere ya mundu athiete gukoma, no kuri maya mothe gutiri undu tari kihonia. Angikorwo ni fatigue kuri mundu anogaga mwiri ukaigua tu mwiri ni munogu na ni uraremwo ni gukoma, ona wathi toro ni uraremwo na no ni uraigua wi munogu, thie withambe wiikie mai-ini. Matuko-ini maya andu aingi moreire mathomo-ini, biacara-ini na maundu mangi ngurani, no ti aingi makoragwo na ihinda ria kuhuruka. Njui mundu ageire gukoma mathaa matandatu kana manana, matandatu nginya manana. Hakwa maita maingi ngoraga ngikoma kuma thaa ithano nginya thaa thita. Huwa nalala kuanzia kitu saa 4 usiku hadi kitu saa 1 because niko na classes kuanzia 7:30 8 asubuhi. Times tuko placements unapata either umewekwa night duty, so usiku ulali, mchana kuna shughuli zako unafaa ufanye, hakuna time ya kulala. So mostly kulala inakuwa weekend na unakuwa free. Angikorwo mundu araga toro kumana na meciria maingi kwa ihinda iraya, aratarwo one ndagitari kuona marigiririo ma thina ta uyu maya gukorwo ari ugwati. Ona ndagitari ni egukuhe utaro na to dawa egukuhe ni egukwariria uhoro wa mirire, uhoro wa uria wagirwo ni gucenjia muturire waku nigetha uhote gukoma. Muoroto munene wa muthi uyu ni gutigirira muingi thii yothe ni wataukirwo ni bata wa kugia na mathaa maiganu ma gukoma, ari njira imwe ya gukura uria kwagiriire kimwiri na kimeciria. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadirwa.